Haya, karibu sana mwiroreri wa Farundi wa Thayo TV haria hothe ureroreri. Umuthi ri muthenya wa Monday tariki 9 2023. Ti kawaida gutuona tugika program Monday na nikio umuthi turamikira imwe kwa imwe kuma site. Ona nijue ti kawaida kuona reverend hata ina thuti. Rigogo ino ni show is very special. Very Anamati special. manya na sati ya moko makuri. Anyway, so litupere goko na tugagicokia ngatho ni undu wa gutweterera ona tirarika kumuririkania ira kana ni turoka no ni twagwetire aria othe marumirire program ito ya Thursday na andu ingi mateithikite ni program Farundi ginya andu aria ndumite group ini ihoya andu akwa marari manyandaro aria mari mawaru. Yes. Aingi muno mokite inbox muno. Ino me aria mahorire thimu. Taru urakora mundu urahura thimu nena aja. Mini ne akoretwo na aja ti ndita wira uyu no ni nyendaga gwika hu amwe basi no gwenda gwika njiriria ona kiana testimony ya mundu mwana njiri haha na imagine magetie monane na kina Alfred ko ta imagine mundu ajira ati America na mugunda ika 10 America ika 10 wake 10 acres America mugunda 10 acres wake akegwatira bururi bene ena nyumba yake na mugunda wa ike cigana 10 no ruthena ni ati ndirakariti in fact ndiraga andu moko ntare jokes ndiamwira anjirie ni muroge ndiamwira ndetike muroge we ni muroge tando riri ika 10 ri ika 10 America ika 10 na ati aigite guku cigana ndino mugunda ucio wothe wa ika 10 ena guku cigana kai guku cigana na hindi yo tigo ahoragwo ni andu thimu akiroti riri no twenderie matumbi koguo ni maramwira ni kie gwika koguo no ige nguko nyingi asa na igo matume megoro asa prage matumbi uende muri tiriri mugunda ucio weke komiri no wake nyumba ici cia kora ginya tumia ya koro kana andu arwaru no marehe kundu kou by the way ni tigo gwara je tiga toguo ona ki wakagirwo ni thirikari ko ndabata no gwakirwo no we hau arangangana go na mbeca niki ndia koro kuma hau orogire futire hau orogi rathirire hau orogi rathirire hau ni ndira we haya riu no wakigwo horo koguo thank you kuri andu aria magunikite na program iyo twekire muthenya wa Thursday na nikigunite andu ingi muno mahurire thimu andu mena mbia ikomete so many people makometie mbeca bengi na sako-ini cikarite ogwa yes no me kuma hende yo daisi andora hoire dia hoera kibesa ringi me idea cia gutherema idea mathie ma invest tondu mena mbia no matie na idea besa makire nacio ni idea matari wow ona Friday na mokire ginya mahoini dia hoaga mundu mangi dia hoaga mathie boge na idea cia mabiacara misha Queen Stone akeruge na eka ciga nona kuria US inono akorwo uyu uri akorwo na eka ciga nona ona gukora kuga no eka ciga nona ngerigo ginya uria ruga hati ati migunda America ni cheaper than buying houses aya wow interesting anyway karibu sana rep niye ndaigira wono njigata benina ugate ndaigira ati goko ke biz ndoigwa he mundu igona ndego kuri organize ndekuhotete kwamba kumenya ni kani we kanti we aresire ni ndi mwisho niye ndakena muno ni gwetwa kundu guku ni kwega na bathi ndona ni kwega ndirakinyite na ndona ni kwega alafu ndona ni gukuhe na bara ndiriciretie uguo ndona haria twaingira ndona haria na ndona ni hega na ni kundu kwega muno niguo yes that's good niguo niguo tugiukaga na ona muthenya umuthi ni wakingira ku wakangane ge gutugia tiga makata tusumbua in fact juile ndio inakuwa na shida ile simu na iko tayari na mwavuli hii hata juu iko na mwavuli simu hiyo iko tu sawa
Anyway. Kumetulia. Ati kuinesa anasema tumefanana na Alfred. Comfortable in casual wear. Unajua haja niona hivyo amezoea na suti, tai, kwanza tai. Ati nini? Nitajifunza pia lakini si rahisi but I will try. But haja niona na amai niona hata Friday nilikuwa nimevaa casual. Na walikuona. Najua na asimu hawakuniona lakini hata mara mingi sana umeingia huko brief unaingia sana. Yeah. Wow. Anyway, so thank you so much akina Siato Videoga, akina Riyad, Regina wa Moyo, kina Sifira na aria giothe. Thank you so much. Na Penina, DJ Wathira, Betty Karanja, how are you doing? Ezekiel Ndongo. Na kina Veronica Kefue na wale wote wanatutazama siku ya leo. Tui guku konza na tuina reverend guku tuigo mwe tumucerie guku nake one ure guko kuhana. Na no gatumarika ndoka ginya na yes na maguta no gena gwite giki tutinoka ithako nagwa toka gukiria kiria kingigiria andu mathereme nikio twi haha ndo wageni hena ka information wa heo ga guku kwanja muno na gagutiga teithia muno kwanja runiga nikahota kwa ndandura muhoera wa kuria guhoya na no wega borothi turi andu onako tutianjiriirie kiria ri ni twama tutihoete ntu kuhoya ro riu Ndumenda gutire kindu kiega ta information ya hari ori ni wega tuge uguo kana ni America kana we Nairobi kana we Thika gutire kindu kiega ta kumenya information ya handu hau ni ndathie ndandora kindu kiambere ndire kumenya ni atiriri ndandora kohanaga atia ndandora ri kwi magongona marutagwo ndandora ri kwi andu moragagwo ndandora ri kwi na mungiki ndungiaci maundu macio mothe tandu thakame ri itikite tirini ucio magongona mothe morutitwo tirini ucio ni mathahagia tirini ucio ko ni kumenya atiri urahurana bare hana atia guku ni kuri kiongona ya kunywa njohi guku ni getha kumenya kiri urahurana na itura riu ni kiriku so koguo twoka handu haha ni twahota kumenya atiriri guku kuhana atia na nikionaga andu ingi makia gutherema tandu wathie kundu fulani no nduramenya urahurana ki wathie Gikomba no utanagithio Gikomba ni menya atiriri Gikomba ni kuheaga kuguo kwe ngoma cinaga kuguo githino nginya endiraga nayo atia tandu hata gutura gucinagira raundi ino raundi iyo ngiohirwo raundi ingio na heko kuheagwa kuno na heko no gutari kwahea no kona kuoyo ni kuguheaga o Gikomba kiu so no nginya arafu ri he mundu ngia biacara hathereme na we waiga hau ukahea niki gitumaga we athereme o agakohea niki kwi mundu agurie mugunda we ni ahotire gwaka no we ogeragia gwaka ndohotaga gwaka niki gitumaga tukohe he bara tukohe undu saitani tukohe mwario kugiragiriria ndukanake tukohe kindu kiburukaga kundu ku tukohe magongona maragie kuma tirini ucio matenda gothereme nikio twi ha muthenya umuthi torerie tirio na twakinya ha tukakwareria tiri gutiri gongona ringenagia ta igongona ria kwareria tiri torerie tiri twire tiri uyu no me uria toreria haha kuria guothe uri tiri ucio no nginya gwitikira so no nginya twangathie undu ucio twarie Ngai ahotane na maundu magirire na hinya wagionekane na tutigire haha nigetha Ngai eke maundu manene. Oh yes, thank you so much. Na ndake na tuone twerwo hali na shrine. By the way twerwo hari uguo ati ni ho harutagwo magongona na athuri mauma handu hau gukaura maruta igongona moima ho gukaura na ona wikoine kwari uguo he handu mathiaga maruta igongona gukaura kiuria mbure one Ngai uragia Evairete ruigwa andu makiuga magongona macio marutaga wira kwa hoyagwo mbura ikaura umuthi gitumaga kwa hoya mbura ndikaure ona tiga uguo ni magongona marutaga marutaga magongona kiuria na tiriri Ngai ni nda magongona macio haya then magongona macio marutwo ni Ngai urarutirwo tandu daru Ngai uria turaha tha ici ri hena igongona rimwe arutire ria Jesu Kristo koguo tirabatara ati Alfred oke athinje mburi haria nigetha urie mbura tandu hena igongona Jesu we arutirwo nigetha twahoya kuhitukira we mwenyewe mbura ikaura koguo umuthi Ngai ndarabatara athinjirwo mburi nigetha urie mbura Ngai ndarabatara ngombe nigetha urie mbura koguo wathinja ngombe ni wathinjira aca forugire atiriri magongona mothe marutagwo na ti Ngai urutagirwo ti Ngai
no ngiruta igongona wenyitanagia na kigongona kiu na thikiriria o kigongona ni kiri roho wakio kigucagia so ngiruta magongona mari ri he mundu munene no igure kihana testimony yakwa ngiuga he mundu mwaturirie atiri mundu munene muno wari kwa UN agitura atiriri ati o wenyewe we ni ahetwo ni kinyite level thini wa uthamaki wa ngoma wa kuhota kuragia mbura kenjokere ringi ni ahetwo hinya wa kuragia mbura ni marehaga muyuro ukoraga andu nigetha andu acio makua ri makamuruta igongona koguo ti Ngai wori mbura we ni ahetwo ona giturite kundu mbura nyingi rwitie uguo niguo aturire aramugitura atiriri ni kuri roho wetagwo the spirit of Queen of Heaven Queen of Heaven nake ri no ahetwo that power thini wa thamaki wa ngoma ni ahotaga kuria mbura na ndio maana ko thini wa kingdom of occult mothamaki ni ma ngoma ri ni moi ti mbura ciothe ciuraga Ngai uragia aca koguo ndukanoge ati ni mbura ni Ngai wauria ni kurika testimony yaku is a part to gwethire maundu macio by the way tugitaria horo wa mbura horo wa mbura tukiuga ti mbura ciothe Ngai akoragwo ri ti mbura ciothe koguo ndungireta no mundu ni okana yathije hare taruka hare karima-ini karia ni kuura ni Ngai uria mbura akiuria ni mbajuria kirio Ngai ni gubatara guthinjo nigetha uria mbura ndabatara guthinjo na mathinjo in fact thinjo ri ngirutira Ngai ni ya ngoro yaku ni ya mwiri waku ni ya kanua gaku thinjo no hutie Ngai mariko mugite igongona riria Ngai endaga ni ria ngoro hehenjekete ni ria ngoro ithuthikangite so ti magongona maya mate maguthinjirwo it is a broken heart hindi ya ngoro yaku hehenjekanga ni igongona hari Ngai na Ngai agubaraga ona igongona riu ageka undu tondu igongona riu ni rikenagia Ngai koguo riu haria he kigongona kiariho na gitiari kia Ngai koguo ti Ngai wathinjagirwo haria na ruri handu hau hathinjwo guo ri he maroho mokaga handu haria nikio ngithi guthaka naho no uhurwo riu kiuria tu ni meherire ri undu ucio ni wathirire no wabunjire tondu menyera ici ri umuthi ri kegurie kiuria kihuthu ri haha ndina kigongona kiambararitio haha ni guthinjirwo giguthinjagirwo ni ndatiga guthinja kigongona gitinabutio maroho maria muma handu haria ri matinathie they are still active no ngimenya me active ri yuthake na mugumo imiti no athijagirwo ikiria thie ona nginya thuri mathie ati kuthaitha ati witikire otemu makauta igongona kuthaitha ni witikire otemu na wathi we wagerie gwoka naguo nyumba ati mabati macio no more niki tondu but still he maroho maria he kigongona gitari abunjwo ni ndiakurire he mugumo ndahoyagera ni ndahoyagera wale wako muci kwa na mugumo ndahoyagera tiri icio aregete nginya kuhoyekera ona tiga te mundu agukwa ngoro ndinge hoire kana mundu ungi wahoyagera ngari gakwama ikuete tiri icio guo ikarega guthie ngari nginya tukihoera kia hinya we ni ndekora handu ri ngona maundu macio no njiguaga no na fauthi tiri uyu umenye tiri uyu ngirutirwo kigongona thaici uthinjwo guo tiri ucio wa covenantwo koguo tiri ucio gugikinya no wathie na nikio tau ndigwe ndonge makiwa ati mugunda ndubati kwa nito ndona undu utoi tigana guo utoi tiri uri ukorwo hana iniwe tiri no wiro ndokana ndigwa soso wa mundu akiuga tiri ucio ndoka we mwenyewe mukahitania akakura ndokana ne mbirira yakwa wathie kumuona uguo maitho makora tondu tiri ucio no arejecire maundu maria so gugu kwi magongona taru no imagine ta hari uguo majithu hari uguo kigongona-ini haria na no igwa niki moka makaoka ura twirwo wega muno ati nginya mai maroko haria mini kigongona ku kiria ndo mai kiria ndo mai mini andu aria me haha uguo no kono nginya ni ugurite hawe na bahati muno tugutiga twariria tiri u tuge riu to mai macio uguo haria tene hauraga ri rugo ukuriwaga irathimo tucenjie tuge uko ni irathimo ririwaga ni gutherema kurikorwo kuo tondu hena connection twenda tubunje tutangate connection ya Ngai ni tondu he maundu macio tubati kumenya tige tugukire guku ni wow okay na ndona ngombe icio thene cia mundu umwe icio na cikurukite uguo na nä ciå kå rä a ciathiä na ciarä kunyua maä coke ciäkete icoke ici ciothe na ihätå kaga haha o må thenya gä thaa gä kä na må ge gå tirä na mbia tuliambiwa ni 600 600 ng'ombe 600 wow na Ibrahim mai no hakwa to tondu matura na ng'ombe ko ni hakwa ine wito Ibrahim wow yes so karibu taito itu muthi iroiga uthata ni wathira that's it Prothi tukitobe toy
Nĩ tũragũtĩa Mwathani, tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega waku, nĩ tondũ wa ũhoti waku, nĩ tondũ wa magania maku. Nĩwe watũrehe haha nĩgetha twarĩrie andũ aya Mwathani maratwĩrorera na rĩmwe ũkagũtwĩrorera. Ndũrĩ wa gũmithania andũ aku oro ũguo tũhũ. Mwathani ũmarĩ haha hena gĩtũmi. Na nĩ tũramenya mũthenya ũmũthĩ hena ũndũ ũreka. Hena ũndũ mũthamaki maretĩkanĩria hamwe na ithuĩ. Ũguo mũthamaki watwĩra ũthata nĩ wathira. Kwĩna ũndũ mũthamaki manakorwo mathatĩte mĩtũrĩre-inĩ yao, cioneki-inĩ ciao, mĩbango-inĩ yao, ihiko-inĩ ciao. Mwathani tũnagũtangatha atĩ mũthamaki ũthata nĩ wathira. In the name of our Lord Jesus Christ. Mũndũ mothe manarehe ũthata thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Ũndũ wothe wanarehe ũthata kũrĩ ciana ciao, kana nĩ mathomo-inĩ, kana nĩ kĩbiacara, kana nĩ kĩmbeca-inĩ, tũingata ũthata ũcio wothe. Twenda gũtangatha mũthamaki tũgĩthiĩ na mbere nginya kũrĩa kiugo gĩaku, ona mũthamaki ona kwamũra nginya mĩgũnda ĩno, ona kwarĩria nginya tĩri ũyũ. Twatangatha ũthata mũthamaki nĩ ũgũthira. Arĩ mũthamaki maratwĩrorera na nĩ maretĩkania tũkerĩria tĩri ũyũ nginya kũrĩa marĩ mũthamaki tĩri-inĩ ũkũmetĩkĩra. Twa declare ũthata ũcio nĩ ũgũthira. Kana merĩ Lebanon, kana me US, kana me UK, twandikĩra tĩri-inĩ ũkũmetĩkĩra, mĩako nĩ ĩkũmetĩkĩra, twandikĩra mũthamaki nyũmba nĩ ĩkũmetĩkĩra, mbia nĩ ĩkũmetĩkĩra, matikũmeneka Mwathani. Gũtirĩ maroho moru mangĩmakora, gũtirĩ magongona moru mangĩmakora, gũtirĩ maroho ma uchawi mangĩmakora, gũtirĩ magongona manario manarekererio mekona kanya. Nĩ twakania mwaki waku, nĩ twakania mwaki waku Jehova, twandikĩre hinya waku wonekane Mwathani. Kiugo gĩkĩ tũgĩkĩaria, reke andũ makĩamũkĩre, reke andũ makĩmenye, reke andũ magĩtaũkwo, reke andũ marutwo mũthamaki harĩa marĩ nĩ kiugo gĩkĩ. Kiugo gĩaku kĩna hinya, arĩa matarĩ na hinya mamũkĩre hinya, arĩa marorĩte mũthamaki mahone, tondũ mũthamaki ũyũ nĩ ũhonanagia. Arĩa mũthamaki matarahota gũthiĩ manjie gũthiĩ, arĩa mũthamaki marabatara idea cia biacara, ũmahe idea cia biacara, tondũ we nĩ ũheanaga. Nĩ twakwĩrekereria tũthamakĩre tũtungatĩre Mwathani, tondũ wĩho wĩke na wĩgocithie thĩinĩ wa twa Jesu Kristo hoya ona twetĩkia. Amen. Amen and amen. Borithi ndwĩke twambe tũhunjĩrie andũ aya nĩgetha kuma hau makorwo mena ndagĩka cigana ũna cia gwĩka atĩ. Ndemenya ndikawe na mbegũ ĩrĩa tũthomagĩra ũthomere thĩinĩ wa Athamaki wa Kerĩ Athamaki wa Kerĩ 2 twanjire mũhari wa 18. Athamaki wa Kerĩ 2 mũhari wa 18. Na nĩ kwenda ũthikĩrĩrie gĩkĩ kiugo gĩkĩ tarĩ kĩa ũnabii mũtũrĩre-inĩ waku, tondũ niĩ njũĩ Ngai ndaheanaga kiugo oro ũguo. Rĩngĩ hena andũ Ngai acũthĩrĩria ona kwĩna ũthata ũkoretwo naguo, rĩngĩ no wa ideas, rĩngĩ nginya ũthata wa kĩmbeca, rĩngĩ wambagĩrĩria nginya maũndũ magakwamĩra gatagatĩ, rĩngĩ no wambĩrĩirie nginya kwenda kũgũra mũgũnda, ũndũ ũcio ũkomera gatagatĩ, rĩngĩ no ugĩte mwaka ũyũ no nginya ngũre mũgũnda, rĩngĩ ugĩte mwaka ũyũ nĩ ngwenda njake, no ũndũ ũcio no hanĩe ta wathata, rĩngĩ no nĩ mathomo-inĩ maku, rĩngĩ no nĩ kĩhiko-inĩ gĩaku, maũndũ mathatagĩra gatagatĩ. No ndĩrenda twĩtĩkĩrie mũthenya ũmũthĩ kũhĩtũkĩra kiugo gĩkĩ ũthata ũcio wothe nĩ tũkũonio nĩgetha Ngai atĩo na mbarare na Ngai tuĩke wa kũgocwo. So 2 Kings chapter number 2 from verse number 18. Na rĩrĩa macokire kũrĩ Elisha, ũrĩa waikaraga Jericho, akĩmera atĩrĩrĩ, githĩ ndiamwĩrire mũtigathiĩ? No andũ mamenya atĩrĩrĩ, Elisha aikarani na Elijah makĩria mĩaka 14 na Elijah bata. So maguta marĩa mauma na Elijah rĩ magwĩra Elisha, na Elisha rĩ aneo grace double ĩrĩa Elijah aramakaga nayo. Na rĩu ũrikane maumanĩtie ũmenye arĩa makoretwo makĩnũmĩra mũno ngoretwo ngĩbundithia stage cia Elisha, akiuma mbere Mehora, agĩthiĩ Gilgal, agĩthiĩ Bethel, agĩthiĩ Jericho, agĩthiĩ Jordan. Auma Jordan rĩ akĩanjia gũcicoka na thutha, koguo rĩu rĩ aringa kĩama Jordan acoka Jericho. Jericho rĩ gũkũ rĩu nĩ kwĩra ikara, na andũ a Jericho mamenye gũkũ maratario ha nĩgetha hutie rĩ nĩ anabii mamenyaga Elijah nĩ egũthiĩ, no marĩ after Elijah matiarĩ after grace ĩrĩa akuĩte. Bũrũthi mũndũ wothe ũrakuona haha reke tiga gũkuona ta bũrũthi, no nĩ menya bũrũthi he grace akuĩte. Thĩna ũrĩa warĩ na anabii arĩa marĩ harĩa nĩ rĩrĩ, nĩ mamenyaga Elijah nĩ arathiĩ, no matiatengeranagia na grace ĩrĩa akuĩte. Na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa athire rĩ merire Elisha tũhe rũtha tũthiĩ twethe mwĩrĩ wake wa gwaha. Marĩ after mwĩrĩ no ti kĩrĩa akuĩte. Mũndũ wothe mũkoragwo nake, niĩ ndĩraugire atĩrĩrĩ, mũndũ wothe Ngai arĩ haha mũtũrĩre-inĩ wakwa arehaga nĩgetha understand the grace ĩrĩa akuĩte. Ndamenya Alfred grace ĩrĩa akuĩte, I connect with his grace. Ndamenya grace ĩrĩa akuĩte, ngone ndige gũkuona bũrũthi ugire atĩrĩrĩ, tũtigũcoka kuona andũ na ũmwĩrĩ, tũgũcoka kũmuona na dimension ya kĩroho. Kĩrĩa akuĩte nĩkĩ? He grace ya ũtangathi itarĩ, he grace ya ũtheremu fulani itarĩ, he grace ya ũtheremu itarĩ. So ndĩrenda grace yothe menyite anabii aya methaga mwĩrĩ wa Elijah no matiethaga grace ya Elijah.
koguo ri na magikanio ne Elisha ti guthi kumweta tondu ni ambata koguo omareciria gwithio haria no athire na iguru ni ambararirio level engi ni atorirwo level engi no haria maramwetha ti hwari makanio ne Elisha no magakumwigua koguo mathie metha no matinona koguo metha ri macoka Jericho makore Elisha haria Jericho ikarite koguo nigira Jericho ne haria riu mamwira ati riu niho turathoma ati na riria macokire kuri Elisha uria waikaraga Jericho akimera atiri githe die murie mutigathie ndimwirire mutigathie andu a itura riu inene makira Elisha atiri mwathi witu itura riri handu hega o ta uria ureyonera so koja kiria kingenagia ko ya githugu gwite the men of the city arume itura monire guku uri munafini yoka wetagwo Elisha na tando ni yoka ri hekero tufati gwika na ni kwenda tombe tugithani gore Elisha arugamire dimension igiri cia Ngai Elisha arugamire dimension igiri cia Ngai number 1 Elisha means Jehovah is my salvation ko ne arugamire dimension ya kiho ya kuhonokio but see the name Elisha riminite Jehovah is my wealth utonga koguo hena dimension yo honokio na dimension ya gutherema na sometimes farothi ni turiganagirwo tugacothiria Ngai na dimension tu ya gutohonokia mwana tu no tutiramucothia na dimension yo tome tuthereme mari kumugite ni atoheaga hinya wa gutherema koguo aria matwirorera haha ri reke tumenye hingo ciothe turigwe Elisha turamwona dimension igire cia Ngai dimension cia gutohonokia na dimension cia gututheremia riu thaa ici turaria dimension ciere cia gutohonokia na gututheremia gututheremia ki miako-ini gututheremia ki migunda-ini gututheremia ki mabiacara-ini koguo Elisha ri minite Ngai ni wotonga wakwa kana Ngai ni atomaga ndonge na no menye ura tuthikiria haha ta maka Ngai no heanaga hinya wa gutonga that's a being Ngai no heanaga akiheanaga migunda kerire Ibrahim ki amuruma kiria ke muhamugunda na toro uguo ni torona nginya ke nginya sana ciciriri amuru turi Misiri mathi kundu ko endaga mathereme na niwe watomaga mathereme na mari kumugite arathimaga nginya wira wa moko maitu so hena dimension ya salvation na dimension ya wealth haya Elisha eko gwetagwo Jericho furuthi kedari hanini letwa Jericho rina meaning deep actually meaning mwere to Jericho ni munungo ni munungo fragrance munungo meaning yale toregera Jericho ni month mweri okay na rure athuri itura riu ri kundu kuretwo munungo makiona itura riri fati kona munungo mwega in fact in the history of Jericho nirio ikaine rieteretagwo the city of palm trees niko rikantore tihoro mikindo Jericho retagwo itura ria mikindo na niko ikaine kore na maciaro maingi muno kore na mikindo maingi muno no gutio ikaine niki gwekire haha tugithoma ri athuru makiona kundu guku ri gufati gukona mikindo kundu guku ri gufati ko gwitherema kundu guku gufati ko kwina munungo mwega kundu guku o mweri ri gufati ko ukurehe utheremu kuna maciaro no athuri itura magikara rigi metanire kiama makiona asa inyu murona ta kundu guku makiona kundu guku ni kwega muno na gutiri mundu tarona kundu guku ni kwega muno no hena thina umwe makino kundu guku mai ma kundu guku ri ni mahunithagia mahiu na kundu guku ri tiri wa guku ni muthatu makino matigwikara na thina ucio magiciria Elisha tando niyo kari mahuthire grace iria Elisha akuite tando one athuri no he kindu matari no Elisha he kindu enakio o matari na kugu Elisha no waririe tiri wa kwao ucenjie ni tando riu tuthomere ni ho hau turi ni mahakuya kwaria na thiumi ndiganirwo ndi mugunda ati andu itura riu inene makira Elisha atiri tamotigiria itura ki ritiari inini itura riri inene koguo ni marangiri itura riri inene koguo muga itura riri ni inene na bodi itura riri andu Ngai arokuhe matura manene Ngai arokuhe migunda minene Ngai arokuhe nyumba nene Ngai arokuhe wari koguo kuria mari gutiri kunini maruga itura riri inene koguo ni marangiri kuria mahetwo kuria maikaraga kwari kundu kunene na riko he mundu rathikiria haha uretekanire nani ono migunda rio kugura ti migunda minini ukugura migunda minene level ria Ngai gugutora ti level nini ni level nene koguo ritora riri makigwa itora riri nene haya no marera ni Elisha koguo kindu kia mbere bũrũri meka maetekaniria na mamenya he kindu Elisha akuite tutari na hena kindu Elisha akuite kingi tuteithia ithio tutangihota na kiu nikio kindu kia mbere bũrũri kingituma mundu athereme kumenya grace iria nie ndi na iria itari kwimenya nie ndio na wewe yu ingimenya producer ni mwagiriru muno na mundu mago produce ni ndigitira ngegangana
Taru ndingi produce haha ndingi produce koguo ri nimenye huthire produce uri hana Alfred haha ri ni uka ukona hota kuona migunda wega muno ni tumuhuthire na ke baruthi no metangatha wega muno ni tumuhuthire Alfred no ni migunda no ndangitangathira nema na no rumune kwienderia no ru mwanyitana nake understand grace iri kuite ni mwathi handu koguo athuri a Jericho ri mamenya atiriri guku itura riri inene no ri na thina no ni tuona mundu wina grace twi nayo ungituteithia toko umuthi grace ire tukuite ni grace igutuma nyumba yaku irathimwo toko grace ire Ngai atutuma na muthenya umuthi ni grace igutuma nginya ciana ciaku cienjie toko grace ire Ngai atutuma na muthenya umuthi ni grace igutuma kiundu gikugiaga ona kana murimo kandi kiundu kiragia mutorero waku githire hena mundu ramakire muno baruthi na muiretu ucio ragurira njira atiriri muhunjio gwitu thini ratugiaga ni turarigwo tugwika atia na thina ucio rai munene muno tauni ratutangire muno na turatora mundu witu murwaru na aragieka muno na ndenda rore mundu uyu riu no uyu ndenda wona mundu uyu riu ndenda sothio mundu uyu riu ari thiftari ndiru ma mwiri just imagine noru maroka marajira atiriri muhunjio ni toi grace winayo no arerio ndo no thire ru makedo mereci majiraga uri arahanaga no tha icio ngithoma testimony yake arahonire completely tando maramake gwakinya kahinda magitarukana na thiini magitothokana thiini arafu akiaga guthambio akenje gufuthaga na thiini wake arafu ri ni tando oguo ri ndagitari coka ningi ukigena thina ukiya kumuthambia so thina ucio kineneha muno no makome na mbeca na ndagitari hena party yao no hena party ya mahoya he party matangia kinyirire ko make understand he grace ko nigo mekire andu Jericho manyire okay ha hena thina wiho na itura riri na thina no he mundu ugituteithia gwefutia thina uyu na mundu uguteithia gwefutia thina uyu ni Elisha koguo man understand grace ya Elisha mathi he Elisha no ya ku understand atiriri he maundu macofagwo kiroho na he maundu matacofagwo kiroho turugire atene tori horo adasti tukiuga he maundu macofagwo kiroho na he maundu rafatara ne idea he maundu rafatara kuhuria thimo kurie mugunda Nyandarua ri wa kuhanda waru ri mugunda wa kugura konza ri ingigura ha Bethany tugukikinya ni kugura mugunda kana kwendia migunda ni ndiendagia Gogo ndogi horira taudi grace yo ndi horira Alfred ndira fatara mugunda konza niguo no ni ri gwakinya ni kiroho wabatara ni kwa anointwo cokera hau tutingihurirwo nikiru ma baruthi ndungio maya ndungioya tondu riu haha ni nie na nikio njukire na maya tondu ni mukoretwo mugioka haha no murabatara tukire twoka namo mutakena grace ino ni murani batara muno ona ugitangathaga ona ukiendagia ona ukimiguraga he handu urabatara agikinya nyone hau ndiekira hawaja na geria gwika uguo no imuhure ona no je igwarira tiri uyu wa urigwo ni kindiro igatiri gwo no urigwo we riu no kurigwo tiri ya saka mundu no koguo mamenya mathi he Elisha tatuthomere uria marauga ha ni hega atendu itura riu inene makira Elisha atiriri yes mwathi witu itura riri handu hega o ta uria ureyonera ndinanyita tacoka rigi hau ni harito hau ni hega ate itura riri handu hega oh my god o ta uria ureyonera tacoka rigi vacio 19 iyo micokere tu yothe andu a itura riu inene andu tuona wega muno andu a itura riu inene haya tucothie mundu mwigina baruthi koguo tuona itura riu riki ni inene arafu mariko mundu riki mundu kana andu koguo ni metikaniria koguo andu ucio ni mona atiriri koguo kwina thina na metikaniria na gutiri kindu kiega ta gwitikaniria na riko tutikanire nyuothe ati after uria tureka haha tiri mando ukurega ringi na riko tutikaniriria haha after uria tureka haha kana wi hana kana nduriho Uthata no wathira niko kuno Uthata wa gukora mandiko muge andu koguo ti mundu koguo there is an agreement tando ni ingi koguo metikaniria koguo hena gwitikaniria arafu muto gwitikaniria mandiko mugatiriri mamenya metikanirie ri no mafatie komanda ntando wa thina ucio makora Elisha tando no okuite grace yo mamwe atiri itura riri inene koguo mari handu hanene haya riu tuthomere rigi hau tuigue ati andu itura riri inene andu itura riri inene makira Elisha atiriri mwathi witu maramwira mwathi witu ko maramukigoniza as a leader mwathi witu mutongoria witu ko ne understand atiri uyu uri ni mutongo hena cover gitohe hena cover gitoni kamweta mwathi witu no ario ndo na tuigue he mundu waragio ndo muturino waku no kaigwe
he mundu ngikwira undu na wigwe mwathi witu we no wathe we no utwire undu ni mamwita ritwa our master mwathi witu Dina mbere hau itura riri handu hega abotige mbere mugite itura riuma riki rinene riu riha ni handu hega koguo hena maundu mere baruthi riari inene na riari handu he kenda riri andu aya Ngai arakuhe kindu kinene ki handu hega to no giko kinene no gitire handu hega no giko kinene gitire handu hega haha ri ni inene na ri handu hega oh my god Ngai arakuhe nginya mugunda wi handu hega tanu haha ndona ni hega riri haha gatari itura inene na we handu hega we yes koguo mugunda ni munene na we handu he Ngai arakuhe maundu nginya biashara si handu hega Ngai agutura arakuhe nginya mawira me handu hega koguo ero ni itura inene na cokerwo toro uguo ri handu hega koguo ri mari handu hega alafu kuma handu hega merwo atia ati o ta uria ureonera okay koguo undu ari undu gutira ati ukihinga kona kwirwo ni kuona he mautaru ni ndona he maundu ma kuona na Ngai agutona rifu ati nduri bata gutinda ugitariria andu marionagira ino he kirathimo rathimagwo tau tutingitiro tukiri baro ni rathimirwo tukionaga koguo mare raisha ati ericio nawe ri andu kirore inde ndona guku o torarire maheni guku ni kundu kwega Ngai aragukinyia refu nduretinda ukiuga no ndu marona na maweri ni warathimirwo urio hana ri ukirete oguo nduraria ni no ni marona ona tata mapatio agane njega we ati mwathi bitu itura riri ri handu hega itura riri ri handu hega o ta uria ureone we ureone koguo itura uri ari handu hega ati no mundu afata utire tari wionere taru guku toka uguo ri no njina na mabaro thire ndionera taru ngirwa guku karo nginya haha karo nginya kuria kiria riri handu hega ona toro uguo ni tureonera Ngai aragutura rifu yo ati andu ni marionagira maundu nduratinda ukiaria andu makionera maundu haya auga ni ho auri tuthii na mbere no mai mario ni maruru mai mario ni maruru koguo ni inene ri handu hega tore urionera no mai makuo ni maruru na ni tandu uguo wega kwa atia naguo bururi ndugiaga kindu bururi ndugia kindu niki giatumaga bururi wage kindu ni tandu wa mai so he handu he na thina mai ma kundu kuu ri mari na thina na ni tandu wa mai macio metha ni thina ri bururi ndwagia kindu kwari no Uthata in fact ugithoma Bible ingi version ingi igwete atiriri mai ma kundu kuu marehaga miscarriages mahunithagia atumia na mahiu koguo meaning atumia kundu kuu ri ni mangiagire nda no nda icio ikauma ino mekondo maturite oguo nginya kiroho-ini ni maconceivaga no matigivaga birth andu cio January maconceivaga January no kioneki kinya April ri nda ni yumire koguo ni ngohika wina kioneki gwikinya muri wa ganana ri ndeo ya kuhika yumire oguo niguo mai mahanaga mai maya ri ni mahunithagia indo oguo niguo version ingi yugite ni mahunithagia indo na nende twitikiri muthenya umuthi ndukuhuna ringi mutoro waku ndukuhuna ringi kana ki biashara wanenda kuiga biashara ukahuna wanenda gutherema ukahuna mai maku ni ndine mai mariko macio mahunithagia tokone mai mahana miario tokone murimo hunithagia maundu mai maguku nimo mari thina no ni kwanyu ringiti mai ringi ni kiondu kingi kihunithagia no ha mandiko maruga wega muno kiria kiahunithagia ni mai na ni tandu kundu kuu ri bururi ucio ndaumaga kindu onyita wega muno bururi ndaumaga kindu meaning no korwo wi bururi na ndurakumia kindu bururi na ndurakuhe kindu biashara-ini itarakuhe kindu muturire-ini utarakuhe kindu na nikio mathia gukora ya Raisha to ni marenda magie na kindu nirenda ugie na kindu muthenya umuthi nirenda uikore nawe ni uratherema andu aya mari no Uthata in fact ya githongo yugite kwari no Uthata wari kundu kuu yugite maundu meri ugite kwari na miscarriages na kwari na barrenness no guo niguo kuhana toko mutoro kwina maundu macio meri ma gukora kwina Uthata thini wa maundu maku ona umite haha uthie Saudi Arabia umire haha ugithie nginya UK no we UK no Uthata nero na ni muhunjia ndi no Uthata mutoro-ini wakwa ni ngeretie no ndi no Uthata ni njigaga mbeca no ndi no Uthata ona ni ngeragia maundu no ndi no Uthata mwena wa kihiko mwena wa relationship ndi no Uthata na ndi na miscarriages ucio niguo thina wale wariho merire Raisha ati riu
na tuthina mbere tu na kiuga atiriri na kiuga ati ndeherai bakuri njeru ndeherai bakuri njeru ni Elisha ne heo thina amera nani nigetha nine thina ndeherai bakuri njeru kiuri aregire gwitia ngoro niki ita nduriri kana o bakuri kana leho bakuri yothe I believe nda kumera atiriri kuma riu kiria ndirenda gwika haha ndirenda kurehe weru thini wa maundu manyu titi maundu makuru it is a newness that I'm bringing now the funny part ke guthekiei nikiga the message ire ndakumahe ya githungu gite tiri bring new cruise. That word cruise there in Hebrew means to move forward, to advance, to progress or to prosper. Kuwa meraga tiriri introduction ndirenda kurehe prosperity kuri inywe ndirenda gutuma muthie na mbere riu kuwa amba kumera ndeherai kindu kieru kuwa ndakumonia tiriri kiria ndirarehe ni weru thini wa miturire yanyu ti ukuru ndira gwefutia ukuru ndehe kiambiriria kieru na inyu murathikiriria Ngai arokuhe kiambiriria kieru thini wa maundu maria makugiite thini wa bara iria uruite thini wa muritu maria uragerera Ngai arokuhe maundu meru Ngai arotuma njie guthakira maundu ni meru ndeherai bakuri njeru ti mwena iria nguru muriagira no ndikwenda icio ni ndenda mu introduce thini wa weru na ko ndenda kuhuthira bakuri njeru to level ndenda ngumutwara ni level ya weru Ngai arogutwara to new things Ngai arokuhe new ideas no menya Ngai witu ni Ngai wa maundu meru taru ithuĩ tukĩrĩ in the new covenant mandĩko mugĩte ithuĩ ndibei ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa kerũ rĩ ĩtagwo new wine ona kamondo akĩrĩkanĩro kĩrĩa kerũ rĩ getagwo new wine skin ona hekarũ rĩ akĩrĩ new temple in fact thĩ mandĩko mũkiugĩte atĩrĩrĩ wetĩkĩra Kristo rĩ ũtuĩkaga new creation so Ngai maũndũ make nĩ Ngai wa maũndũ merũ na mandĩko mũgĩte thĩ no kũũrio 21 nĩ ngũtũma maũndũ mothe matuĩke merũ nĩ ngũtũma maũndũ mothe matuĩke merũ na mũthenya ũmũthĩ twĩ haha twĩ mũgũnda-inĩ ũyũ Ngai arokuhe maũndũ merũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku Ngai arorehe werũ thĩinĩ wa maũndũ marĩa makũgiaga Ngai arotũma maũndũ maku merũhe Ngai arotũma ũgĩe na kĩambĩrĩria kĩngĩ koguo amerire rehe thani njerũ enda kũmonia atĩrĩrĩ ndĩramũtũra tu a dispensation ti ya maũndũ makũrũ maya mũrang'ang'anaga maya mũrathataga maya kũrahunagwo ndĩrenda kũmũtũra to another level of new things ndĩmũtũra level wa maũndũ ndĩmũrute level wa maũndũ makũrũ ndĩmũtũra level wa maũndũ merũ ũguo nĩguo meraga hai arabu amera atĩrĩrĩ nĩ thani njerũ kio kiu thani ire kiminite gutherema ko ndamatũraga to dimension ya newness amatoga still to the dimension of prosperity in fact kio kitu kiminite to move forward medago move ko ta matethia na mbere ri kwendekaga mathie na mbere na tukora thikiriria nduthia na mbere ndoka kuga uthata wothe ugiragio thie na mbere o mothe tukihoya haha ri twitikie ni uguthie na mbere o mothe tukereria haha ri twitikie ndugutura handu hamwe ringi ndugutuika stagnated ringi ndukugucio na thutha ringi ona toko andu ni makui we wa kugeria na nduthia na mbere etikio mothe kwina gathani keru thino muturire waku Ngai ni gukuhe gathani keru thino muturire waku Ngai ni gutuma uthie na mbere kuguo metirwo thani njeru arafu akirwo tiga na mumekira cumbi na mumekira cumbi koguo muthie borothi ndehere thani njeru na wikire cumbi o ni Elisha rugo uguo areherwo koguo nikikira tumetie cumbi wira wa cumbi ni maundu kadhaa no meri mabata muno matatu mabata muno kindu kia mbere ni kuhe mucamo yes koguo rugatiriri guku kwanyu gutikoritwo kwina mucamo no ndenda mundehere cumbi nigetha thie haria thina uri ndaikia cumbi ri njokia mucamo umuthi Ngai witu no he kihiko giaku mucamo umuthi Ngai no he biashara yaku mucamo umuthi Ngai no he ciana ciaku mucamo umuthi Ngai no akuhe mucamo no na kurutaga wira ugie na mucamo nginya bosi rakora akona ni mawe wi cumbi na nikio mandiko mugite twi cumbi wathi koguo cumbi kindu kia mbere kiria atomagetie ni tando wa mucamo not only that it is for preservation ni uprisa ne kiginya nyama cia tene tigeru tokuri na firiji twacikeraga cumbi no gakora nyama icio citiguthuka ona andu makuone kurikana mundu ni naitagiririo cumbi na akaigwa wega akaigwa ni cumbi koguo cumbi ni kugitira na toro uguo ni kurikana tene nginya ngia thicirwo na hau oka haka cumbi kironda tando cumbi ni huthika kuhonia koguo ni endaga tokure mucamo togo preserve ni endaga nginya kuhonia kimwera ngerwo rire Ngai wera wagagie mai ma cumbi atigo uguo ona magego of course ona gutira gwikinya ri okira goe mai ma cumbi wiki ati ona ngiaturirwo ni handu ekira otumae wekira gacumbi cina ona to nginya riu ona ugikoraga ni onogete taru na nigigwa ni nogete nginya ngira my wife
Ajike massage. Tondå rä ngä ndå nona taima gå thiä kå hinywo na rä ngä ndå gwä ka atä må ndå nä abatiä gå thiä kwo massage rutä te guo ciothe må honoku kana nä tå rä arä rä riai statement yo amä raihia ano ndarä må gå cokeria Turi ho igä cokia å no nduä ke ndirä må horoku sasa imagine kama Alfred hapa anameenda tu kufanya massage tu hana hata nguo hata moja na kufanya massage na ni born again ame backslide shida ni massage ama shida ni uchi ama shida ni unijue si massage kwa sababu hata sisi tukinyoroa parodhi tonde tusamanagia hado wakora tusamanagia hado imete twejagirwo hapo tunyoroa police moja so na nä korwo hihinyä two no kä igua wega unakandwa ukahinywo ya biå å ndå wa Ngai anjärire ndangä geria anjärire aca ndamutwarä te njuhoä ratini ndarä kä gå njå nä hakwo ga spirit niä ndä thiä maithe nä aregire atä akä hinywo hä ndä ĩmwe pastor wona ndenda manjä nä magå tå magwe magwe so nä tå rä arerio topic io ndågatårie kä å ria kä u thaa ici ndåkorie kä å ria kä u tafadhali nä tå gä cokia kahoo na ihenya kwanja arä å ria twä studio no twä må gå nda tafadhali ndåkorie kä å ria kä u koguo arä cetirie thani njerå acoka kiuga ä kä rwo cumbä agä coka kiuga atä rä agĩcoka kiuga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ ũcio makĩmũrehere maithe makĩmũrehera nake agĩthiĩ gĩthima-inĩ agĩikia cumbĩ maĩ-inĩ akiuga atĩrĩrĩ Jehova ekuuga ũũ nĩ ndathondeka maĩ maya tacokera hau atereherwo athire kũ nake agĩthiĩ gĩthima-inĩ agĩikia cumbĩ maĩ-inĩ akiuga atĩrĩrĩ Jehova ekuuga ũũ nĩ ndathondeka maĩ maya matigacoka kũrehe gĩkuũ kana matũme bũrũri wage kũgĩa kĩndũ gĩkĩ Ngai maici Bible citũ mabarothi ma Ngai ikĩrĩa njega Ngai arogocwo wathoma nĩ ahũthia statement ĩyo gĩkũyũ kĩrĩa gĩatere ugĩte atĩrĩrĩ agĩthiĩ itherũkĩro-inĩ athire itherũkĩro-inĩ rĩa maĩ kũu ndathire maĩ-inĩ tu athire harĩa maĩ macio matherũkagĩra kũu harĩa maĩ macio maumĩte koguo harĩa source ya thĩna ũcio warĩ hau nĩho athire akuĩte cumbĩ agĩikia cumbĩ hau maĩ-inĩ agĩcoka akĩmeka declaration rĩu hau nĩho ndĩrenda tũrĩkie na hau ũguo nĩgetha tuone declaration ĩyo amĩkire athire akiuga atĩa akiuga nĩ ahonia maĩ macio nĩ gũtagathatagathire nauga gatũra gĩthweri by the way gĩthweri tuma 20k tuma 21 tuma 21 akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji akatupa ile chumvi humo ndani akasema Bwana asema hivi nimeyaponya maji haya hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapoza that's it kuzaa hata mapoza auga rukuma hau ndaikia maĩ-inĩ maya gũtikonekana gĩkuũ kana indo gũthaha kana indo gũthata kũu augire ndahonia kũu oire cumbĩ ũrĩa agĩtangatha agĩikia cumbĩ ũguo in fact ya gĩthũngũ nĩ hũthĩte barren land nĩkĩo ona ndĩrathoma gĩthũngũ hana guo agĩo kũndũ gũkũ tigũcoka gũthata rĩngĩ athire maĩ-inĩ marĩ kiugo gũkũ tigũcoka gũthata rĩngĩ na mandĩko maugĩte aria kiugo kĩu rĩ gũtiacokire gũthata rĩngĩ ũmũthĩ toka kwaria kiugo thĩinĩ wa ũthata wothe tuge mũgũnda waku ndũgũthata rĩngĩ biacara ciaku citigũthata rĩngĩ na to ũguo barothi ona ndĩna maguta maya haha nĩ nguga gũtirĩ na ũthata rĩngĩ ndũngĩtuĩka atĩ no kana wagũra nginya biacara wagũra mũgũnda haha na wenda kũiga nginya mawĩra maku kana waka nyũmba yaku ũcoke ũthate kana wakagũra wĩiguage o kwendia tacokera hau
nganoaria point ukagura ukaigua ukwendia ukaigua ni kindu kirakugucia ini ati ndirenda kwendia aca ni tuginya turege uthata ucio no ginya tuwefutie na ndina mamuthenya wa muthi uthata eko erisha ni efutirio thata ona ni tugufutie uthata ucio wothe na kiundu giothe kirareha thata mai mothe marai na thina tutio mai maku niki tutio ni kindu kirareha thata mai no mareha thata kundu guku no eraisha thie na cumbi aikia cumbi ucio ini tirabata gukana cumbi tene getha twike uguo ate practically guku ithu ni ithuĩ cumbi koguo twakinyaga guku ri ni cumbi turekia andu marahuthira guo koguo ni ubatara ukiraribae hau tondu bacio no guri mundu ungi misinterpret okay ona cumbi o ucio lakini ni kiega borothi hata kuona koria kahana uguo nega kumenya tere borothi mawitikio ni tofauti na o kanitha wi mwitikirio waguo uria kanitha wanyu ungitikia uria wako ungitikia uria wa Fred ungitikia ni tofauti tondu he mutauriro wa ki wa maandiko na tutire ha nigetha tuhure kanitha fulani uria metikitie aca tauru he andu metikitie na uria no taibatithio kandu metikitie ubati gwitiririo mai kandu metikitie ubati kuridwo tawithio ni kurida turidanaga na ndugithiira mundu tondu wete ndwarindirwo nduri muhonoku kuri metikitie ruwi ni maithe kwenda metikitie ruwi ona ni tena metikitie no nginya kowe ruwi no uria ndathi njukite tauni ri ngiona no ubatithirie nginya swimming pool ni riu na ni rima twathondekire gubatina ri tukiuma nginya ruwi-ini no tene twe no nginya ruwi ona ukionaga nginya mubatithie andu mathie Jordan tu hende turi Israel nawe ri turigithie tubatithio hau na tutire batithio tutire batithie this for ne fun ni for fun tadu riri tadu ko we mubatithie ri mbona uenda Jordan mubatithie tena hata mbona ubebe maji kutoka huko that's the thing hata kuna maji tulikunywa pale nini kitoa kidima ile kia hapana pale kwa ile kanisa St Catherine kuna maji hapo kwa well hiyo well ni ya nani there's a certain well Jethro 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 yeah ile kia Jethro something kana kile tulia ukahutahiri tena mmoja Jethro actually it's actually next to the burning bush yes some few meters kiu ni kiria ni airetu ya mohedia hediria Musa orite kuria oragana rigithia ndathie ikare githima kiria aikare githima kiu aikorwo he airetu aya Jethro mugwanja ahacokire mugwanja umwe wake ari hau amateithirie hindi ya rume moka magitahia mai arume mageterera matahia makoya mao magathie namo akimateithia agithima kuniga teithia mai macio ngeigua wega muno Uthata gukua na no wetekio by the no wetekio na tiki mai mwe sitone uretikia no na by the he mundu nginya hone ikatwari ma he mundu tondu mundu cikite ni reka tondu kiria ngai abaraga ni wetekio tau ndikukenda kuga uguo tondu tende twagithia nginya na fi kwa na fi twatoragwo gucera kuri ao enda tutoi tukanyo mai macumbi na tukanyona tukahona no kona nginya no wahona we no kigwa ni guturagwo ni githuri ona ure na film moka nginya ma radio-ini magwikwira wikire mayo radio-ini ukithikagiriria ugekira gacumbi ukanywa na rigi ukahona ndamarikana by the way ndamarikana ugo tugiore kuri doctrine tofauti no tukicothire mundu mayari tukuga ati he uria maandiko magitauragwo hindi yo na uria matoragwo raudi ku raudi ino tu maandiko mugite ni nywe cumbe wathi na ruri codex na rafu tugaga atiri na niwe ndaririo tono wega kugweta undu uyu kana muhuthagira kwa mutihuthagira ndukanoe verse imwe umwetwe doctrine don't make a doctrine with one verse taru juge tando ati dino wa Johana 5 ni kore na healing pool na ndo mathi amure ikagoka akaujuga mai na mundu ukurika wambere geka atia no ndigathondeke doctrine ati juge atiriri kuma hau karithiini wakwa hena handu mwari karoka wathondeka healing pool ati agoka akaujuga mugeka atia so ndahothondeka na ki na no hau tu gutie kundu kungi no hau tu no tore juga atiriri ndingiwa tandu Samson ni oire rukamburugucu rwa digiri na akihura Filisti ngiri imwe na ni njiga rukamburugucu nyumba ati juge ro ne rure no hako
ndaro yana iguru guo uci diga form doctrine no dog umuthe Ngai no ahuthire tau ne ndakurire mundu wa mbere kuhoera gitumu mwakiona ndamuria hutie maitho makwa ndagerie kwira mundu guo hau ndiege na ndonire isi tandu ndenda gutugutarega formula atiru mundu no nginya mundu he moko makuthithia ona ndonire tandu Ngai no akuhuthira njira fulani umuthi no rucio ndakuhuthira no njira ucio Jesu he andu atuagira mata no kuma hauri ndatuagira othe ati akorwo mundu mura kamatura mata kwe atuiriire kwe hindi ungihuthira mai mata ta anointing in certain circumstances no ati ru huthagire mai ona kwe hindi ungia kasuku kuu no ugietwo kinya ni majini wana itikundu kuu na Ngai ahuthire no tugu ati huthagire kasuku Suko gukorania atiriri he hindi nginya ngikuhuthira na dimension na tuga atiriri ndukanarute doctrine kuma kwa encounters no encounter Ngai na dimension fulani na kuhuthire hindi yo taru ingikiruta sakina na hoera mundu na hone na tukuga atiriri tondu oguo ndirutaga hingo ciothe diga form doctrine na kaundu kariku na kaundu kau ona no thi hindi no kore no esumbe no ike ku nyumba oguo na one ndai muno gutire gathie nyumba ringi no tukuga atiru hwaini no ndarikagia cumbi no witikio korwo wi funny tondu ona kuri mundu witikitie ati muhunjia oka kumuhera oke kirite githii ati akuna wina githii bas hoheka uritu hoheka uritu ungitiki heka uritu baruthi thaici ngikira ngauni yakwa haha ni kuigua tutarenda kunguhiriria thaici no nguhirite njikirite o no ingikira kingauni haha njoke njukire kara haha njoe riu maguta uguo na njoe kiri uguo niko na aca ria ni ria cenjia riu ni ria cenjia no ngitikia he uritu igongona ria kunjukite ngagwikirira ria Fredi gagwikira aruferia gitera muno agiteta muno ndwanjikirire nguo we ndoire igongona ria kwa no ritu ndoire no ritu ngwicira aterete waimite handu nduokite igongona atukurute igongona wagereire itanjira okwatukira ati oya no ritu so nguo ni cionagia ri ici na uta igongona no ciko ritu cionanagia no ndo cio hena ritu ona taru nie ngiheana giathi hindi itara ekirite nonaga ndo cio ndeta mararia no ndimikirite ona nginya rira riu ndirona kundu kuu ni ta nguo ciarehe Ngai no itirehaga Ngai no he kiundu we he kiundu irehaga kona i ni hega ndiraruta igongona ria kuri na nguo tau njuge ati njuge Alfred ati angienja project ingi nguka kwamura na nguo ona mangiiyura muno haha iyo shamba ina noituo mpaka na hizo nguo bana no wone no rito muno ona maikiona neki yako ni wiki imwe ithire na wiki imwe project yo so etekerie Ngai uthata ucio ni urathira to Ngai ni akwendete Ngai amurathime muno wow kese tukuhoya nigetha tukingire na gikiro kiu kingi producer ni thimu cirahora guku halike tuhoye mwathani wa tora nginya tene we muthamaki utwendete no tubiciragia no tutumire kundu guku mwathani no muthamaki twenda kwamura kundu guku twenda gwita muthamaki tiri muthamaki maguta ma tiri ni uyu twenda gutangatha gutiri uthata ukauma ndoya mwathani ari muthamaki menyitire kundu guku ari mekunyitira ona we muthamaki mathu guthina mbere kuura mwathani twandikira tiri ndukamarega thina mbere kumahotanira tuingata uthata thina nyumba ciao tuingata uthata kuri mawira mao tuingata uthata kuri dimensions ciao ciothe mwathani marotherema torere cekire nigo twenda kuga itherukiro riothe riumaga mirimu itherukiro riothe riumaga mathina itherukiro riothe riumaga uthata mwathani toka kuhonia itherukiro riu twenda gutangatha muthamaki anira mahotanira meka maundu mega gutiri ungitae gutiri hotanaga tae twakwerekereria tandu rio reka no athina mbere gwika thiini wa Jesu Kristo hoya ona twitikia amen. Wow, so good. Riu ndreciria twi thiini wa mburoti iria mundu gwitwa Alfred aragutugire nayo yes na ndreciria ni weno haha ni weno si ndio hii Alfred tutaangalia Beacon Beacon iko hapo kwa Beacon okay nigetha simama hapo kwa Beacon ile walipiga picha ilipigwa picha
Hatuko pamoja. Mero ni YouTube. Me YouTube ine. Na baada toko he mundu enda yake tumikete baruthi. By the way, ikoroni tutingigira tutehito na mundu ngihandu tutingithi handu tetikirĩtio. By the way, ikoroni ugurite na ni wenda ku anointirwo ka inbox. Ikoroni ukwenda kugura tha ici. Na by the way reke ndimwire ni tura extend ile ni undu wa kiumia kiu gukorwo gigia customer service week hindi yo Alfred atugire Reverend na Broti ni tura extend 10% discount kuri mundu wothe ra kugura mundu wothe kugura muthi hena 10% discount kuguo ungituma ngirigana already ni receive akoragwo na installment hena ngiri 140 urarihirwo ni kambuni igakuiganiria deposit yaku kwa iko ni ukwenda na wanointerwo ni ukuga tha ici na nigetha na producer gucie mukunde pa bank todo ndigito kwaniria na ndoya na thimu ingi nigetha ino yake nigetha mundu ugurite ni akota kunjira via this phone yes nigetha ndu cio korwo uri mwega so ndienda tu anoint sabe tu anoint kia Reverend na gukihariririo nigetha turokite the 4 points yes twaririe tiri uyu nigetha woko getekirwo ne tiri uyu na ni bari na bahati ta ni bari na bahati ta na menya ngikimija uguo of course ni me kunyururuka na wewe tagia gikini gigutatirwo ni maguta guku turi gwitagwo Thayu Gardens Konza na rikuguo tukiri kuo muthenya wa umuthi na mundu ngienda buroti guku ni 1.3 million cash 1.4 installment deposit ni ciringi 200,000 icio ingi uri hena mwaka akorwo ni uragura na installment ukuri hana mwaka na wa cash urari hana mieri 3 nigetha tugwita mundu wa cash umuthi tukaheana 10% discount na ukiurigania na Reverend haha nigetha muthenya uria watua kwambiriria nginya gwaka no kumwita mwire riu umenya tugane kuri sections nyingi kuri kwa anoint care ni kuri ground breaking na ni kuri kuhingura nyumba maundu macio mothe utigae kumaruga ni tondu ni uteithio hari wira ucio tundahota kuruta wira munene ucio kwamira katagati ni undu wa kuruga process icio ciothe na koguo ni wega tukakirora hau riu gwiciria mundu wiga hapa bank no ngithire gwetha riu anyitire iburi uretha ndiame kana me hariri mayona oh bislani kama kwa bag haya so kugwe koni ukwenda ku anointerwo no aririe Alfred bena namba yako ya simu 0706 00 2338 Recho mwenye alishamaliza title yako iko tayari namba 2 amesema umwagie Recho ashamaliza kulipa na title imetoka by the way funny enough kuna watu umekuja na hizo titles sijazibeba okay kuna wale watu wamelipa cash title zao hiyo tunaitanga phase 1 titles phase 1 zimetoka kwa wale watu wote wamelipa cash kwa hii project ya Thayu Gardens so tunaingia kwa phase 2 ya hii project wale pia watamalizia zao ziingie pia jikoni zipikwe alafu zikuja na najua ya Reverend kwa phase 2 labda itakuwa itakuwa kwa phase 2 kwa hivyo hata ukitaka yule mtu anatafuta shamba iko na title ziko hapa unafanya hivyo ukiekelea cash within a certain period of time less than a month or even a month unakuwa tayari na mtu anaweza jisikia hata by faith yes na hii 100 exactly unaweza sema pastor niko na 100 tu mimi sasa so if you have 100k wekelea sababu utapata 10% discount uko utaulitete 240 wow uko tutete 240 koragwa na installment kwa we na ngirigana na ni ukwenda Reverend koima uko atakwa anointeire gwiciria kirio gwika ni kwaniria na ithwe na nigetha undu ucio ukorwo ri mwega yes haya rehe nyamu yo nigetha mundu ungienda kunjira ni ekuhota kunjariria haha ni mundu runiki thimu yaku tekete ati na ndie na muhunji ume hau atekete ati ke opue na mwaki todo
Muneani no power bank yale atoneme atigire wengire ageri gwetho uria ino ngi work ndire ya mwisho yake tiore ndigwiciria imwaki ino Farudi na reke nguteithie ndina power bank kihara na cina mwaki ndore mafa ndo kwa protocol Zisi ndina power bank kihara ina mwaki no power bank yako muthenya koguo ameni hana president ni gubangwo egucenjia andu agubanga tondu yatigirwo Friday no muthenya yatigwo no ria nderi ndagatigage ni ametigirie umuthi iyo ina kamondo ni njega iyo hau kamondo-ini hau icio ni njega muno nayo tondu riu gitiri na thimu ino niyo ya diaspora yabatara gweka rishavu ni hapo sasa ino ni hana ina miana yeli ndo ina potino kweli ini tumeona Nesi dino ni yako. Okay. Ngakigya. Aya. Good. Gwecia tugukira. Yes. Igatha. Oh, tunaanzia hapa Oh, by then. Iko kinya nego yetu leo dikara kale. Ati. Producer uguka na guko ndo aliwa. Hakuna jua sasa. Yes, koguo akona urenda tu miji uguo ninguhituka ndi haha ndi tando wira ucio no kuyaria na nguhituka timuhunjio na ni hitukira. Haya, namba ya Alfred ni 0706 002338 0706 002338 yako nayo ni yakana ni 0798 008 008. Mundu wothe wina ngiri igana amenye ashiruta thaa ici kwa kiamukira discount ya 10% kwa kirihire hurune kambuni ngiri 140 na akiaruta igana akoiganetie cia deposit. Koguo na tonda mariki no ko wira-ini wana ugani ugucituma ugani ugucituma to ringi no ko ndugukiui to ukorera hinahi na we interested na project hiyo. By the project ni kuisha inaisha. Last week kuna mtu amechukua 4 akuwa peke yake 4 akuwa peke yake. Sasa ningetamani wanaonzie rafiki yetu huko la chukua pia 4 amwagiwe tu mafuta. Hiyo huyo amechukua 4. Ule mwenye alilipa na title ziko tayari. Sasa unamjua rafiki yetu. Hiyo rafiki yetu apendi kutajwa hata kidogo. Sawa. Na kwa alichukua 4 na kwa every project ako. Kwanza hapa ni prime sana. Na siku moja tutamtafuta tumtembelee sababu ile Grace anaoperatia hata mimi naitamani. So ana Grace tunahitaji. Kuna Grace tunahitaji. Tunaenda. Ukisikia nimekuambia hivyo? Tunaenda. Nimemchunguza. Mpaka namuuliza wewe. Niambianga hapana, wewe fanya hivi nichukulie 6. Wewe hiyo Grace tutahitaji sana. Kabisa. Kunesta unajua kuna wakati nilinunulia watu power bank alafu akasema ni generator. Ndio kukununulia generator. Sisi tuliletewa power bank nzuri. Baadaye hata kuna mtu alitununulia power bank by the way. Akatuletea. Na hizo si generator, they are very light. Hata by the hata iko hapa hata hiyo. Exactly. Ni nzuri sana. Hata si ati ni sina iko. Kwanza una mingi. Ni vile mtu wa protocol anacheza na kazi yake. Vile alisahau leo. Unajua Moi alikuwa anavutana kuwa live.
Uko kazini anakuambia sasa afanye hivi. Ingia kwa ile gari nyingine. Juu sasa iliachwa Friday. Na nika complain. Na tuko naye huku site. Hata leo ameacha. Hapo anaenda kulitafutia ingine hata haiwaki. Anyway. Haya. Mimi sikuange mkali by the way. Ni vile watu wanapenda kunikosea. Nikiwa live. Hey, yeah. Haya, good. So numbers kabla tuende kuanoint, namba ni 0798008008, hiyo ni yangu 0798008008 ama 0706002338, hiyo ni ya Alfred. Haya, naona kuna watu bado wanaitisha map. So nikikutumia map, please sema kabla tutoke hapa ndio Reverend. Ujue kupata Reverend ni kazi. Wacha niwaambie, mimi humtafuta. Hata saa zingine nataka kumpigia, nasikia kuoga kumpigia. Kwa sababu kumpata saa zingine ni ngumu. Kwanza kutoka kesho hata sijui ile siku nyingine isipokuwa Thursday. Sasa Thursday unaona the half of the day, almost evening. Kwa hivyo wakati umemuona ako hapa, mtumie vizuri. Like mimi tukionana na unajua kupea mashida zangu zote. Unajua kukuona tena. Inakuwa ni kazi. Hata Alfred amekutafuta. By the way amenitafuta sana. Kwenda mpaka shule. Kwanza sasa hii kuna hata mipango mingine alisahau sababu tulikuwa tumesema tutaanza na shule alafu tukuje na huko. Masaa. Sasa unajua utampata tena shule? Nitapeleka. Hapo ni karibu. Ati hapo ni karibu kuliko huku. Lini? Hapo ndampeleka. Ndamwekea watu wawili watatu awapeleke mwenyewe. Haya. Okay, so we go ahead. So yake ni kwenda hivi. Yes. Mpaka pale. The way they start venye tu amesimama. Okay, so huyo good. Very good. Kwa hivyo Baba, katika jina takatifu la Bwana Yesu Kristo, asante kwa ajili ya hii shaba Bwana, na hata watu wengine ambao nataka Father, we dedicate Jehovah God portion zao. We declare in the name of Jesus Christ, hii mtanga ambao Jehovah tumeitakaza, madhabahu yote yasaiongea kwa mtanga yanaleta utasa, yanaweza zuilia wakafanikiwe. Madhabahu yote yasaitawala area hii Baba, tumeyakataa. We declare from today ya kwamba hawatawaitapikwa na mchanga, wanafanikiwa in Jesus mighty name. Tumetangaza kwamba watajenga. Tumetangaza Jehovah God hawatangangana kupata pesa, hata hawatangangana Jehova kupata pesa za kumalizia, hata za kununua mpaka zingine. Tumedeclare kile tunafanya hapa Father, hata mahali walipo milango yafungukie, jiezi wafungukie, ushindi wako uonekane. Hakuna madhabahu yataongea kinyume na wao, hakuna baba maroho mbaya yataongea kinyume na wao Father, kama vile Yakobo alifanya in the book of Genesis chapter number 28. Alichukua mafuta na akamwaga na akasema kwamba through that oil amededicate Jehovah God. Na sisi tunatangaza tunapozunguka hapa Jehovah, tukimwaga mafuta ndivyo tumededicate hii mchanga na hii shamba katika jina la Yesu Kristo, naomba nataka kuamini. Amen. Father, I dedicate this one in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. So tuna move. Yeah. We dedicate this one in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Tafikia. Wacha asaidiwe hapo na nini. We dedicate this one in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. We dedicate this one in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Hakuna madhabahu yataongea kwa mchanga tena. Hakuna kutapikwa na mchanga tena. In the name of Jesus Christ, we sanctify this ground, Jehovah God. Imebarikiwa from today. Wacha kumulika sana. Yeah. In the name of Jesus. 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 Ground barrenness may disappear. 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 In Jesus name. Jesus name. Oh, kuna mtu ambaye tunaenda
Yeah. Oh, that's good. Sasa wale ambao wanataka tutembee sasa tunatembea kwao. Sasa maybe ndio mtu nimepita na nikimwaga hii mafuta tu. Wao ukitaka tu tuimwage. Hata naweza mwaga hapo by faith. Naweza kuwa ni wewe unachukua hiyo. Naweza tu mwaga hapo by faith unajua. Naweza kuwa ni wewe utaichukua na already. No more barrenness in the name of Jesus Christ. No more barrenness in the name of Jesus Christ. Hawa baba hawatanunua alafu wang'ang'ane kujenga. Hawatakosa pesa Father. Watapata pesa in the name of Jesus. Watapata pesa in the name of Jesus. We dedicate this land in the name of Jesus Christ. We dedicate this one Father in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus Christ. We dedicate this land, oh God. Sharapa katarababo shiaramayanda. Vamia shete kana mazota. Zerepa kababo shiaramayanda. Varapikash. Zari makala magenta. Zarama maganta bagosh. Varia shetaka mayanda. Varamakanda bashi. Jesus name. Oh, katikati. Father, we dedicate this one in the name of Jesus Christ right now. Tumetangaza hakuna kung'ang'ana na kujenga. Hakuna kung'ang'ana Father na kupata pesa na kumalizia. Watanunua mpaka zingine Father. Any word isaiku imetamkwa kwa mchanga juu ya kinyume Jehovah chao, I cancel those words in the name of Jesus Christ. I cancel those words in the name of Jesus Christ. I cancel those words in the name of Jesus Christ now. I cancel them now. I speak Jehovah from today. They are breaking forth. They are breaking forth, Father. They are breaking forth, Jehovah God. They are breaking forth, Jehovah God. In the name of Jesus. They are breaking forth, Jehovah God. They are breaking forth. They are breaking forth. They are breaking forth now. Breaking forth. I dedicate them now, Jehovah God. I dedicate them now. Rosha mama. Shireba babo shiama. Ishamba na I dedicate Father from today. In the name of Jesus. No more struggles. In the name of Jesus. Variapi sharamadavo sakataba. Varishia pata mazanda. Zaramagosh. Vorisha mamaganda ba. Varamigat. Aramaka shamaga. Voipo shiati kandaba. No more barrenness. No more barrenness. No more barrenness. No more barrenness. No more barrenness now. No more barrenness in the name of Jesus. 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 No more barrenness. No more barrenness right now. No more barrenness in the name of Jesus. No more barrenness in the name of Jesus. No more barrenness in the name of Jesus. And we declare, Father, it is done. It is done, Jehovah God. We dedicate the land. We dedicate the land, Jehovah God. Curses are broken. Altars are broken. Negative altars have been uttered. They are broken from today. In Jesus' name. In Jesus' name. Huh? Hey. Good. Thank you. Sababu hapa ndio unajua magari yote itakuwa inaingilia hapa. Yes. By the way, hata kwa gate by the way. Kwa gate kiano gate unajua inakaa na kabla nimesimamia the whole land. Yes. Unajua kesi zote zilikuwa zinafanywa kwa gate. Na mkienda kupigana kwa mji kwa mlango. Yule ambaye ana shida vita kwa mlango ni ana control the land. Okay. Wacha to raise an altar of God here. All right. Tangaze hapa. Yeyote ataingia hapa na atanunua. Hata ng'ang'ana.
Baba, katika jina takatifu la Bwana Yesu Kristo, huu ni mlango Father, and we declare in the name of Jesus Christ, yeyote Baba ataigiza gari yake hapa, yeyote Baba ataingia hapa kununua, in the name of Jesus, natangaza Baba kuanzia siku ya leo hata ng'ang'ana kifedha, hata ng'ang'ana kimaisha. Natangaza kwamba hakuna madhabahu yasiyoongea kwa mchanga yataongea kwake, au ile shamba atanunua, au ile plot atanunua, au zile plot atanunua. Baba, tumetangaza kwamba hii shamba yote tumeidedicate na tumeiconsecrate Father for your glory, na itumike kwa watu na kwa baraka, katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. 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 So thank you so much. Tukurekeria hau. Thank you mundu wothe ukiruragira program mundu wothe urenda kugura kundu guku broti icio itigarite riu twanoindite kwanja nginya ha gate ni wothe twahitukira ukarugamirira kundu kuu kungi guothe na koguo riu we ni woregete ugakuoya handu haku. Na thank you muno Reverend ajokeria Alfred Gatho. Asante sana Alfred sababu ya kupea Reverend dio plot. Unajua saa zingine unashinda ni mchungaji utampatia nini ndio usikie uzito fulani. So saa zingine kitu kama hiyo ni kitu itakusaidia sana. Sababu in most cases unajua wachungaji wananunua vitu tu za kanisa. So wakipata mchanga kama hiyo at least pia nafikiri imekuwa mzuri kwake. So thank you so much Alfred for doing that. It's also my honor to do that kwa sababu saa zingine unajua si kawaida kupata kitu kama hiyo. So we thank God for you and koguo mundu wothe urenda gukona gwaka we muhingurira guka gwaka maguta macio twaita not in vain. He magongona maingĩ twabunjanga gũkũ maria hihi thutha information ya tukionire ya gũkũ bakimenya territory ino ni amararuru hotel territory ya mathamaka na acio ene nio ungiakumakiria ona uke wake na uno nikio getumwa gwete barabara ino ri tondu mundu wothe ona yuka gwaka rigera go bara ino nima uguo ni wega riu uguo yeko nigetha thakame ndikanaitike gutiga kiungona gia thakame kana ki gikarie kundu guku kana mundu itege mahiga ati ari magiro ni gwita rori ingi kana mundu agoka akambia kung'ang'ana ati ugaka foundation twakwa ndi amereirwo ndi nyeki kana ugakaga mugatigana mutumia that is it koguo ri undu ucio riu ni muthiru. So ugakwanĩria na Reverend 0726 511 792 na nĩjũ twanaria bata wa gwĩka ũguo tweka andũ mabatara ma understand bata wa gwĩka ũguo bata wa gwĩka ground breaking hĩndĩ ya mũndũ kana ground breaking hĩndĩ ya mũndũ araka na nginya bata wa kwamũra nyũmba ĩyo wona yarĩki kana kũhingũra nyũmba ĩyo wona yarĩkia gwaka. Macio nĩ maũndũ makomeye ma bata thĩinĩ wa nyũmba tondũ na andũ makĩte nyũmba makaga kũingĩra makaremwo nĩ gũikara kana ũkagũra kĩata ũkaremwo nĩ gwaka tũnagire ku anoint kana ona ũgaka ũgakwamĩra gatagati nĩkĩo tũ recomendaga maũndũ macio magekwo. It is very much important. Koguo tũkũrĩkĩria hau rekereria na kuga iko ni urenda kuigithia project yo ni kurikiria rarĩkĩria ngũci mũndũ wothe ndaikiria mafu acio ndaikiria mafu ni ona project yo ni guthira ranthira itigetio broti nini muno ko wina wendi wa kugura haha hindi ĩno tũraheana 10% discount oya mweke ũcio mũndũ wothe ũragũra na installment waheo 10% discount ũrengerwo 140. we ũragũra cash ũrarengerwo ciringi 130. we ũrarĩha na installment ũrarĩha na mwaka na ke wa cash na mieri 3. Koguo ri wewe ni wogwibanga inbox yakwa 0798008008 kana 0706002338. Hiyo ni namba ya Alfred na nigetha ugena mweke ucio waku gwatira gaburoti haha kilomita mwe kuma haria Konza City tukuma haguthi hani 1 km gumuguthi haria Mombasa Road na kwambata hau gate A ya Konza City 200 meters. Koguo ko ni ukwenda kwigwatira haha ino niyo project itu ya mwisho guko Konza na koguo ndikenda uga gebaruthi no atumi. These are 5th project. Fifth project niyo ya mwisho na thaici ndigwiciria muone ali hota kurenga 50 by 100 guko Konza airengaga quota
koguo we kuigwatira haha uko wina bahati nene muno makiria turigi no remwo ni kugura quota tondu quota ri market around 3 million guthina iguru na ringi no remwo kaga 50 by 100 turakwenderia 1.3 cash 1.4 installment oya mweke ucio koetha ici ungihota koguo ngurikiria hau. God bless you so much, ugena mahinda mega ukiigithia guku Konza. Asanteni sana.